23 mũthenya wa Juma ũkĩrĩ mwega harĩa ũkĩrĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũragĩtwara wega niĩ na nĩ ndagĩũka na nĩgetha ngorwo ngĩgũtwara kũrĩa iharo-inĩ ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa ciana cia atumia cigĩkarĩkĩte kiumia gĩkĩ. Maũndũ nĩ maingĩ ngũharĩrĩirie mũhanyũki wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ we mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum ũkĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 tũramu the future nĩ gũkorwo akĩoya kanya ka mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge harĩ ihenya rĩa marathon rĩa kilomita 40 korirwo agĩbunja rekondi ya mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge nginya thaa ici. Mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge ndarĩ arakĩmwĩra congratulations, tũtirĩ tũramenya nĩkĩ. Ithuĩ andũ a gũikia mũhuhu na andũ a kũrora nĩkĩ gĩthiĩte na mbere no twetereire mũndũ ũgwĩtwo Eliud Kipchoge akorwo akĩaria cia mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum. Na ningĩ nĩ ngũharĩrĩirie ciĩgiĩ ũrĩa magavana na ambunge meyumĩrĩtie gũkorwo magĩthondeka mbĩtĩka iria cigũgĩkorwo igĩthaka kuona atĩ mbĩtĩka nyingĩ kuma mweri ũyũ na mweri ũkĩte, mbĩtĩka nyingĩ nĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo breki, kuona atĩ tũgĩgũkorwo tũgĩgĩthiĩ season ya kana season ya gũkũngũĩra mathigũkũ. Ũguo mbĩtĩka nyingĩ nĩ cionaga nĩ wega ikorwo igĩtake kahinda ga kũhũmũka na gũcokereria rĩrĩa mbĩtĩka kana rĩrĩa hihi ũhoro wĩgiĩ ngarangano ici cigagĩkorwo igĩcokereria mwaka ũkĩte arĩ mwaka wa 2024. Ndiĩ kana nĩ ũretĩkia atĩ we nĩ ũgĩkũrire, maũndũ nĩ makũrire. Ningĩ nĩ gĩgĩkũra ũhoro wĩgiĩ manyabara gũkorwo magĩthomithio, na hihi nĩ ũĩ mũthaki wahutĩria gabira ga kũrĩhwo na kĩrabu gĩa Chelsea, mũndũ gwĩtwo Eden Hazard egũkorwo akĩhũmũka wĩra kana nĩ egũkorwo akĩhũmũka kana nĩ arahang'ire the boots ciake cia gũthaka thutha wa mĩaka 16. Ũngĩkorwo nĩ ũraĩ nĩ ũkoretwo ũgĩbuata mũndũ gwĩtwo Eden Hazard, ũgũkorwo ũkĩona ta arambirie gũthaka ira na nĩ agĩkoretwo na exemptional ũmũthĩ ndaria gĩthũngũ, nĩ akoretwo na exemptional period ya gũthaka kagi kana exemptional period ya mũbira wa kagi. No na gũtariĩ ũguo rĩ, niĩ ndĩ ta Wambui wa Njeũ ũmũthĩ nĩ ndoka na kĩmanjĩka gĩaku, kĩmanjĩka kĩa ciringi ĩngĩ ciringi 100,000 na kĩndũ ũreka no kĩhũthũ. Kũrĩa mwena wa M-Pesa nĩ 825454 8 2 5 4 4 5 4 arĩyo 825454. Account name ũkandĩka rĩtwa Mũthingi arĩyo Muthangi, nĩ Mũthingi, ciringi magana 50 peke yake, ciringi no 50 peke yake. Ũgagĩkorwo ũkĩingĩra drone yakwa ũkorwo ũkĩgũtũra ciringi nenge ciringi 100,000. Imagine mweri wa October tũrorete no mweri ũmwe andũ ũkĩingĩra na we ũkorwo ũkĩgũtũra ciringi 100,000. Hihi nĩkĩo ũngĩka ciringi 100,000 haha tũrorete na ũkorwo ũgĩkwamũra gĩbiacara na ũkorwo ũgĩtwara ciana kana no ũkorwo ũkĩrĩhĩra ciana kĩndũ gĩgwĩtwo holiday, kuona atĩ nĩmagĩtigĩtie kahinda kanini mũno magĩkorwo makĩhinga thukuru. Na nĩ kĩndũ ndĩrenda gũgwĩka no gũkwamũra we mũrata wakwa wa metameta cia mathako. Kĩndũ ũreka no kĩhũthũ mwena wa M-Pesa, lipa na M-Pesa mwena wa paybill number arĩyo 825454 8 2 5 4 5 4, account name arĩ Mũthingi, ũcoke wĩkĩre ciringi ciaku kana ciringi ciaku 50, 50 bob peke yake, ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩakwa gĩa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi arĩ 100,000 ngorwo ngĩgũkwamũra niĩ rĩakwa ngĩtuĩka Wambui wa Njaũ. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũtagũte marĩgu tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ na twambie na ici cia mũndũ gwĩtwo Kelvin Kiptum, igongona rĩake rĩa gũkorwo akĩamũkĩrwo mũciĩ thutha wa gũthaka Go Marathon nĩ kũrĩa mwena wa Iten arĩ mwena wa kana arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mũndũ gwĩtwo Kelvin Kiptum nĩkĩtie rĩtana kũrĩ ahanyũki airĩtu kana ahanyũki nyarari thutha wa gũkorwo magĩka ũru mũno mbĩtĩka-inĩ cia marathon. Kuma nĩ tũgĩkoretwo na kahinda kanene ga kĩndũ gĩgwĩtwo dry spell ya kĩndũ gĩgwĩtwo gold ya gũkorwo tũkĩmatha kĩndũ gĩgwĩtwo gold nĩ wa nyarari. Kiptum uria ukiri na ukuru wa miaka 23 niakiuritie anyarari maikorwo makirutaniria na maikorwo makiricemba gukorwo makiandikithia maumirira mega mbĩtĩka-inĩ ici. Kiptum aikorwo agĩbunja rekondi ya mbĩtĩka ici cia marathon harĩa arahũthĩrire mathaa 2 na sekondi 35. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum atukorwo tukiamũkĩra ndũmĩrĩri yake ya ũrĩa aragĩkorirwo akiuga arĩ igongona-inĩ rĩake rĩa kwamũkĩrwo kũrĩa mwena wa Iten. Our ladies, they need to work hard, train hard, na waache kukaa nyuma. They should be in front running. Yeah. Let us work together. Let us make sure that they do well, and they can only do well when they love each other. So I want to ask Kelvin Kiptum here that let us love each other, love the other athletes, and they will love you. Then there will be very good results. The president had promised us that Kamariny Stadium will be finished, but we will be going back now that our brother has put us on the map. Eheria ũhũthĩri wa bũrũri-inĩ. Standard Chartered nĩ meranĩire atĩ ahanyũkĩtwo makĩyandĩkithia nĩ magagĩkorwo magĩtigwo nja kuona atĩ mĩeke mĩingĩ nĩ ĩrĩa yoyetwo. We're going to provide you water in a pack, therefore for the first time eliminating plastic at the course. And besides, we will collect the packs, we will recycle them and give them life, and we make beautiful boards where we actually make chairs. You can use them for your building. So I encourage you that on 29th, after you've run, please do pass by our tent at Tetra Pak. We will show you how we are giving the packet full life. We are very glad to have about 37 sponsors this year who have raised for the marathon 70 million shillings. That money is both in kind and in cash. We're very excited. This is our 20th edition of the Standard Chartered Nairobi Marathon. In the last 19 editions, we've seen the power of partnerships, and therefore for our sponsors and partners today, a great thank you as we count down to the marathon on the 29th of October. Please, wapi makofi ya Standard Chartered Bank, 100 million shillings at this particular. Wow, I think that is phenomenal, ladies and na rĩu tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gavana wa kaunti ĩno mũndũ wĩtwo Anne Waigũrũ nake nĩarugũrĩtie mbĩtĩka ciake iretwo Anne Waigũrũ Super Cup iria cigũkorwo igĩthaka na kũrĩa timu itanyihĩire 200 nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩyandĩkithia na mũhotani nĩerĩirwo gũkorwo akĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi arĩ mirioni 1 mbeca baribari na kũrĩa timu ici ciũrĩtio gũkorwo ikĩyandĩkithia nĩguo makorwo makĩonania hihi no ũgagĩkorwo ũkĩinũkia kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca ici. Tũrathaka ligi ĩno ya Waigũrũ na ũratuthondekere ĩmu itũ tũraĩmu gũtuĩka namba 1 wa Drevo nĩgetha tubote kugeta kiria ticket ya proceed sub county, alafu twa proceed sub county nigetha tubote riu kuthie kung'ang'anira milioni 1 Waigũrũ aratuigirire na turamwira o baria amigite ona ngiri mwambi kubaririria karamu kumiandika home base tondu sekio ya milioni 1 ni itu ni turamucokeria. Monday want We had come to do a follow-up of Governor Anne Mumbi Waiguru Minji Minji Cup, which started on Sunday. We are having 8 teams per ward. We have grouped them per ward. That is, for every ward we have 8 teams playing among themselves. We are playing a tournament under design called line lobbying, whereby each and every team at the one level will play with the other team. Then after one level, we are going to sub-county. We are expecting that at sub-county we are going to get strong teams. Then from sub-county level, we go to county levels. So at county level, we are going to have 5 teams drawn from the 5 sub-counties. And the winners at county level, or the team that will emerge winner at county level, will be awarded by Her Excellency Anne Mumbi Waiguru with a token of 1 million. Number 2 will receive 750,000. Number 3 will receive 500,000. Number 4 will go home with 350,000, and number 5 will take home 200,000. Muthako wikuo thaa ici ni muthako muritu ni undu timu cia irathaka mubira ni ciebangite midfield kutoka defense kwenda mbele wako sawa. So far tukienda half time game iko level ya kila mchezaji na kila mtu anajituma. Nayo kaunti ya Murang'a nĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgĩa kĩharo kĩerũ thutha wa minista wa mathako Ababu Namwamba gũkorwo ĩkinyĩtie kũu na gũkorwo akĩmerĩra atĩ nĩegũkorwo akĩmakĩra kĩharo nĩguo makorwo magĩkũria taranda cia kaunti ĩyo ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩikarĩte kahinda kanene ĩtarĩ yaĩkorwo na kĩharo kĩngĩgĩthakĩrwo mbĩtĩka cia kĩmabũrũri, no Ababu agĩkorwo akiuga kuona atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta taranda nyingĩ ta team ya Murang'a Seals rĩu nĩ ihinda ĩkorwo ĩkĩgĩa kĩharo kĩngĩgĩthakĩrwo mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Naipata nyuma huku bado wanagereza na mpira, wanatoa ngoma safi huku, wanachukua vijana wa All Stars, wanachukua tena vijana wa MCL haraka haraka kwa Ingine kama CSP ningekuomba, hii inaitwa General Ihora. Kagema kiwanja inaitwa General Kago. Hata watu wengi wajui tofauti ya General Ihora na General Kago. But both ni wale watu walipigania uhuru. Mimi nakuomba tafadhali, hiyo kiwanja iliwekwa na Michuki, alituambia inajengwa, hata dayas peke yake haikujengwa. Nimekuomba juu umefika, weka Kagema General Kago kwa mpango. Tafadhali gavana, ongelesha mkono yeye hapo. Hiyo vitu tumeahidiwa miaka mingi. Tumeahidiwa na Michuki, kila mtu amekuja. Tafadhali juu umepatikana, weka General Kago. Alafu baada ya General Kago tunaweza enda sehemu zingine ili iweze kuwa improved, kwa sababu ilichimbwa but haina dayas and has not been done. I wish you do General Kago na tutafurahi na tutashukuru. Wanaangalia wanaona vijana hawa wa Kisumu All Stars, piga moja safi. Haya, ithuĩ tũkiugaga letu jicho tu kuona atĩ kĩharo gĩa Kasarani tũtanyĩte kwa ihinda rĩrĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩhinge, no ndagĩkorirwo ngĩkĩona atĩ he hema iragĩkorwo ikĩambwo nĩgetha gũkorwo na crusade. Na kĩũria kĩnene nĩ hihi no nginya crusade icio ikorwo igĩkĩrwo iharo-inĩ iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthondekwo nĩguo mbĩtĩka cia AFCON igagĩkorwo igĩthakĩrwo kana ikĩnyitwo ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtirahũra crusade, no Ababu nĩ akorwo akĩrwo atĩ letu jicho tu. Na tũgĩthiĩ na mbere, mbĩtĩka cia golf nacio nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩthakwo weekend ĩno na inyitĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB, na kũrĩa mbĩtĩka ici igũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Sigona Golf Club, na mbĩtĩka ici cigũkorwo igĩkuruhania nyarari theri. Yeah, first 9 is done. Okay. Where should I start? KCB Group CEO. Yanga welinde mama wechunge nenda bandu batama. Yanga uninde nanje. Agonya aricio mbitika cia rugby timu ya Lionesses ni magitugitwo kana kuhitukira thirikari nene kuhitukira ministry ya mathako kuhitukira minister wa mathako Ababu na Mwamba ni maratugirwo o mundu kimanjika gia ciringi 10,000 ari njira ya kumongerera mayo maukorwo magithaka na kuria Lionesses onao magikoretwo magitanya gukorwo makimatha tigiti okorwo makiingira ngarangano-inĩ cia Olympics mwaka ukite kuria mwena wa Paris. Projects that the county can plug in. To concentrate on our pool games first before heading to the semis, because we can't just reach to the finals before playing the pool games. The pool games are the tournaments that will determine if you're going to the semis and the finals. First, you're going to concentrate in our pools games before heading to the semis and also the finals. If we meet with South Africa, it won't be the first time or the last time we'll ever meet with them. We have met with them a couple of times and definitely we have beat them. And it's not just any game between Kenya and South Africa. It's really a real match and a good match for everyone. We are sending our best regards to our 15th team in Dubai. We wish you all the best in the WXV tournament in Dubai. As you prepare to face Spain in your first game and for the rest of the tournament. This team is saying, on to Tunisia and Pahi, here we come. Let us say together, Pahi, here we come. Haya na ithuĩ kuma gũkũ kwa mĩtamĩta cia mathako tũkendithĩria nyarari icio all the best o rĩrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkuruhana ngarangano icio cia kũmatha tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia Paris 2024. Tũgĩthiĩ na mbere nake muthaki wa Kenya kana wa Shujaa Sevens mũndũ ũgwĩtwo Odongo nake nĩaragĩkorirwo agĩtugwo nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro a mathako kĩa SJAK hamwe manyitanĩire na LG thutha wake gũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa na ningĩ kũmathĩra bũrũri kana timu ya bũrũri wa Kenya tigiti wa kũingĩra Paris 2024. Odongo nĩagĩkoretwo kana mbĩtĩka icio igĩthiĩ na mbere nenyitirwo kana neikorirwo na kĩeha thutha wa gũtigwo nĩ mamu wao no ĩndĩ Odongo kana ndagĩkorirwo agĩtiga gũkorwo agĩthaka wega na kwa ihinda rĩrĩ SJAK marona nĩ wega gũkorwo makĩmũtuga kũrĩa maraugire atĩ nĩ mũthaki wagĩrĩire gũkorwo agĩtugwo maingĩ na gũkorwo akĩheo kanya ga gũkorwo agĩthakĩra the Shujaa Sevens. Baadaye ama saa tu ngoja tu kidogo tupige picha mbili tatu alafu fanye interview sawa. Eriko tuangalie, unajua alikuwa anataka kuongea tu. Finya ndani kidogo, finya ndani. Patrick Odongo was the top scorer joint of the Rugby Sevens for Kenya Rugby Sevens qualifiers in Zimbabwe, and by this he takes home obviously a personalized trophy. Great. This is my first time winning an award like this, and I've never won something like this, and it really motivates me. It was a very tough month, losing my loved one and then having a chance to go to Zimbabwe. I've never traveled, and that was my debut, and making a debut and winning such prizes is really motivating me. Haya Na ithuĩ tukĩra kongole mũndũ ũgwĩtwo Odongo na riboti ĩyo yake nĩ arahĩkanya gakwa ka mbere ga gũkorwo ngĩikĩria kwa mĩtamĩta cia mathako. Ndũkariganĩrwo ũrĩa ngũkorwo ngĩkwĩra ndĩna kĩmanjĩka gĩaku arĩkĩo gĩa ciringi 100,000 na kĩndũ ũreka no kĩhũthũ, ũrathiĩ mwena wa M-Pesa, lipa na M-Pesa mwena wa paybill number 825454 825454, ciringi ũrekĩra ciringi 50 peke yake, ũkorwo ũgagĩkorwo ũgĩtũma na account name nĩ rĩtwa Mũthingi. Watũma niĩ ndĩ Tambui wa Njeũ ndingĩkũnũha ngorwo ngĩgwĩkĩra draw-inĩ itũ, korwo ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi nginenge ciringi 100,000. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ atambe tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩtwacokereria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV arĩ mĩtũmĩtũ cia mathako rĩa kwa Get Cowboy wa Njaũ kana wa nyendo kanjita kairĩtu ka mathako kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa iharo-inĩ gũgĩikarĩte na ti kũru mũno na ti gũtheke mũno no ĩndĩ nĩ gũthakania na rĩu nĩ ngũkoretwo ndagĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka kĩrĩa ndĩragĩkorwo ngĩgũtuga we mwĩroreri wakwa wa mĩtamĩta cia mathako ngwĩraga we wĩ mũrata wakwa ndingĩrĩ ho ũtarĩ ho aguo rĩu ngagĩkorwo ngĩkũnengereria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ arĩo ciringi 100,000 na kĩndũ gĩka no kĩhũthũ wathiĩ kũrĩa mwena wa M-Pesa mwena ũlipe na M-Pesa mwena wa paybill number ũkanyandĩkĩra 8 8 2 5 4 5 4 arĩo 8 2 5 4 5 4 account name rĩ ndũnyandĩkĩre rĩtwa Mũthingi MUTHINGI anyandĩkĩre rĩtwa Mũthingi ũcoke ciringi 50 peke yake aciringi ũrandũmĩra ciringi 50 peke yake ngakorwo nani ngĩgũtuga na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ta maka ĩgagũciarithĩria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000 nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩka kaũndũ karĩa ũkwamĩte kana ũgagĩkorwo ũgĩka maũndũ 1 2 3 4 angĩkorwo tũtikoragwo tũtiugaga ndĩrenda gwĩka kĩrĩa ndĩrenda gwĩka kaũndũ ugaga ũrenda gũthambia nyũmba ũcoke ũhate nja ugaga ndĩrenda gwĩka maũndũ 1 2 3 4 nĩgetha ũkorwo ũkĩona ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩikara na tũgĩthiĩ na mbere iharo-inĩ manyabara kuma kũrĩa mwena wa Uasin Gishu nao nĩ matetete nĩ ũrĩa imwana kana nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ kũu morĩire kana morĩire njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia na rĩu nĩ morĩtie atĩ ayuthi kana mbeũ njĩthĩ aya makorwo makĩyumĩria nĩgetha makorwo magĩtarwo ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ũrĩa cingĩthakwo na ũrĩa maũndũ magĩkoragwo magĩikara mbĩtĩka-inĩ ningĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtio atĩ makorwo magĩkuruhania mbĩtĩka inĩ ngũrani iria cirakĩonekana cikĩrĩ kũu mwena wa Uasin Gishu. Kusponsiwa juu sahi hatuna kazi, tukisponsiwa at least tusonge na timu yetu itusaidie mahali. Watu wako na timu za mpira za huku Eldoret na tuko na watu wenye wako na tuko na timu ya wanawake hapa na pia tuko na timu ya wanaume. Saizi ukiona kwa background yangu kuna wanafanya training sana sana, na hao ndio the first people tumepatia priority ya in terms of tunataka kuchukua dreams zao kuona vile kukoaje. Si lazima ikuwe ni player peke yake ndio anachukua anapatiwa dreams. Watu wengine wakupatiwa wanaweza submit dreams pia ni fans wenye wanakuja hapa. Anybody mwenye ana support hizi teams ziko hapa na pia ana support area, na pia mtu mwenye ni fan wa BetPawa pia anaweza kuja pia kusubmit dreams. Government or county government or any sponsor wanaweza kuja na wasimamie kuwafungulia ka project yenye vijana wanaweza simama in this project, so that from hapo penye anapata kitu kidogo anapata, akikuja zoezi yako in the right mood at the right morals ya kucheza, itakuwa very easy to them. Anaruthuroge nginya kuria kaunti-inĩ ya Embu kuria kirabu kiria gĩkorirwo ikĩhũrwo mbaru kana kiria kirabu kiria gĩkorirwo ikĩhũrwo njeki nĩ gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire gĩa 3K FC magĩkorwo makĩhotana ngarangano yao arĩa magĩkorirwo magĩcemania mbĩtĩka-inĩ cia Division 1 nayo kana kirabu kĩna mbĩtĩka ĩno yagĩkorirwo ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium arĩ gũkũ mwena wa Embu. Wanasema nyumbani mcheza kwa utunzwa. Tumekuwa na game leo na Simba Apparel. Game imekuwa poa lakini imekuwa tough sana. But finally tumeng'ang'ana. Luck imekuwa tumepata bao. Tumewin 1-0, 3 points tuko nazo. Kutoka kwa last season, season hii kuanza vizuri. Tulianza game away, tukadraw na ilikuwa Zitek kule kwao. Tukakuja hapa home tukapigwa na Vepa. But this season at least tumejipanga poa, tukaanza season, tumeanza na win na tunaopita kwa poa. Mission ni kuenda NSL. Well, kwanza nikushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ametupatia ushindi ambaye tumeuomba kuanzia last week, na nashukuru kwa vile vijana wamejituma ingawaji imekuwa kazi ngumu. Kulingana na mchezo wa leo maana tumelana lot tukiwa pale kwa bench, na mimi na technical yangu maana tutaenda kukaa chini Weekend hii ya wiki hii tuende kurekebisha ambazo tumeona vile game imekuwa ngumu. Target yetu hii season ni ya kwenda huko juu kwa vile tunajua madhe tuna uwezo. Na pia ni kushukuru mafans wa Embu kazi ile wamefanya ambayo ni mzuri sana. Na pia kushukuru gavana wetu ametupatia uwanja mzuri sana. Yes. Hii season nayo tumejipanga kwa sababu tushakuwa dhaifu kwa hii ligi, tunajua kucheza away. Umeona vile hiyo timu ya Simba vile imecheza away. Walikuwa wanacheza kulingana na vile instruction kutoka kwa coach wao. So nimeshukuru sana. Na tugithie na mbere na timu ya aria makiri thi wa miaka 20 mwena-ini wa Nyarari ario Rising Starlets ni makiri kana ni maikorirwo makiambararia bendera ya bũrũri wa Kenya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium maikorirwo magĩtũngana na timu ya bũrũri wa Angola na kũrĩa Rising Starlets maikorirwo makĩhota gũbunga bao ĩngĩ na ĩngĩ bao 6 nao Angola makĩhota makĩhota gũkorwo makĩbunga bao ĩmwe kana kwĩgiria maithori na bao ĩmwe. Rising Starlets kwa ihinda rĩrĩ marabatara o bao ĩmwe kana gukorwo Angola matakumakinyira na bao oneriko nigetha makorwo magithie ikereka ria gatatu kuria makorwo makimathira tigiti wa kuingira mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri na timu ya ĩno ya Rising Starlets maikorwo magithie kuria mwena wa Angola. Huyu wa Angola Kala Antonio kabisa, warembo wa Angola. Haya, ingia kwa uzuri sasa ni Fasila Adhiambo Kamama. Valerie Nekesa katika njia nzuri, Valerie Nekesa nafasi kubwa naye Rebecca Koba kwa mara nyingine tena. Valerie Nekesa atilia shuti la mbali, Valerie Nekesa la pili, pasi masumu kwake Valerie Nekesa kwa mara nyingine, nafasi ya kufunga goli la tatu, hat-trick ya mapema sana Valerie Nekesa. Game yetu imekuwa poa lakini hajakuwa poa sana venye coach walitarajia, lakini coach tunawatrust sana, tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Mimi nimefurahi sana kwa hiyo hat-trick, na nilikuwa nimetrust coach ndafunga mabao mengi, lakini hadi hiyo chance tatu kama imekataa, nimefurahi kwa hiyo bao tatu. Na pia namshukuru coach. Ndio nilikuwa na challenge mingi sana na passport, lakini ali make sure amenitafutia hiyo passport juu nilikuwa nimemtrust, mimi ndamfungia mabao. Namshukuru coach sana. We have a big goal difference, but we have not won the round. So we are still going for more goals. We are still going to play as a team. We are going to work on what we need to work on. We are going to counter the brilliance that we saw. It is not done until we play the second leg. Fasila Adhiambo Kamama, Valerie Nekesa katika njia nzuri, Valerie Nekesa nafasi kubwa hiyo, anatanguliza taifa. Timu ya taifa ya Rising Starlets. Mechi ya mwisho ya ligi msimu uliopita. Haya, na tukithie na mbere timu ya Rising Starlets maikorwo makiuma bũrũri-inĩ gũthiĩ mwena wa Angola gũkorwo magĩcemania ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka yao kũrĩa Rising Starlets makĩranĩire gũkorwo magĩka wega ngarangaro-inĩ ciao ciothe nĩgetha magĩkorwo magĩcemania kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri tũkorwo tũkĩmona kiuma gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo team ya bũrũri ĩhambataga mbĩtĩka cia Kagi arĩo team ya Harambee Stars nao nĩ mambĩkĩte meharĩrĩria mao mbere ya ngarangano yao kiumia gĩũkĩte na team ya bũrũri wa Russia. Harambee Stars magĩkorwo magĩthiĩ mwena wa Turkey kũrĩa ngarangano ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthakĩrwo harĩa nyabara wao mũndũ ũgwĩtwo Firat akoretwo akiuga atĩ team yake nĩ ĩharĩrĩirie makĩria gũkorwo ĩkĩmenyana na team ya Russia arĩ meharĩrĩria-inĩ kana harĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ meharĩrĩria ma kuona ũrĩa timu ya Kenya ĩkorwo ĩgĩka ngarangaro-inĩ cia AFCON cia mwaka wa 2027. Highlies again. Let's jog around. Twist and turn again. Then jog around. Up. Right. Next. Up. Go, Patrick. Up. Go, go. Up. Ingie. Go. Turn across. Come. We don't show. Fire, Patrick. Yes, Ivo. Up. Good one. Go. Up. Good one. Push. Up. Savia, Savia, Buire. Better. Up. Go. AFCON nä ĩragĩkorirwo ĩgĩkwo na tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩa ikundi ici iragĩkorirwo igĩbanga kũrĩa kana ũrĩa ũkũnyitwo ũgeni mbĩtĩka ici arĩwe Ivory Coast akĩrĩ ngurubu-inĩ ya A nake nĩ mbaitũ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Tanzania. Group A tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cote d'Ivoire kana nĩyo Ivory Coast, Nigeria, Guinea Bissau na mũndũ ũgwĩtwo Equatorial Guinea, acio nĩo makĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa A. Group B tũkĩrĩ na Egypt, Ghana, Cape Verde na Mozambique. No ũkorwo ũkĩguess no ũgagĩkorwo akĩhota gũkorwo akĩhotana mbĩtĩka icio. Group C tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Senegal, Cameroon, Guinea na the Gambia. Group D ndĩna Algeria, Burkina Faso, Mauritania na Angola. Ĩyo nĩ Group C na Group D. Aha, kidogo nĩ haroneka ta hagũkorwo hakĩritũha. Group E tukĩrĩ na Tunisia, Mali, South Africa na Namibia. Group F ndĩna Morocco, DRC Congo, Zambia na Tanzania. Icio kĩrĩ cio draw cia AFCON 2023. Na no ũkorwo ũkĩguess hihi no ũgĩkorwo ũkĩhotana mbĩtĩka ici, mbĩtĩka irĩ cia AFCON, kana no ĩkorwo ũkĩona timu ya Kenya handũ hatuyupo. Ũguo nĩ kuonania atĩ wĩra nĩ mũingĩ ũrabatarania gũkorwo ũkĩrutwo, wĩra nĩ mũingĩ ũrabatarania timu ya Kenya nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcokereria, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthaka ngarangano ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo AFCON. No mwaka wa 2027 tũkĩrĩ na direct ticket, kuona atĩ nĩ tũranyitwo kana nĩ tũranyitwo ageni ngarangano ici cia AFCON, gũkorwo gĩkona na makundi magĩkĩrĩtwo. Nĩ tũgũkorwo kana ithaa-inĩ ritũ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ici cia AFCON, ũrĩa cigũgĩkorwo ikĩhana na ũrĩa igũkorwo igĩkĩrwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũhanĩka kũu mwena wa AFCON. Ũririkane atĩ kana mwaka ũcio kana mwaka ũci mbĩtĩka cigũthakĩrwo mwena wa Cote d'Ivoire arĩa bũrũri wa Ivory Coast. Tũkĩarĩrĩria ici ciĩgiĩ AFCON iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ithaa-inĩ rĩa kerĩ, tũingĩre mbĩtĩka kana mũndũ ũgwĩtwo Eden Hazard ũrĩa wahutagia gabira ga kũrĩhwo na kĩrabu kĩa Real Madrid. No nginya ngĩambia na Real Madrid njoke nyambie kana njoke hutie Chelsea. Andũ a Chelsea magwetereirie atĩ ngorwo ngĩambia na Chelsea njoke hutie Real Madrid, lakini ulisikia wapi? Ndĩrambia na kĩrabu kĩa Real Madrid agĩcoka agĩhutia na kĩrabu kĩa Chelsea. No mũbira wake kana mũtũrĩre wake wa kagi awambĩrĩirie kĩrabu-inĩ kĩa Lille, kũrĩa agĩkorirwo agĩthaka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Eden Hazard agĩkorirwo agĩcuria iratũ ciake cia mũbira thutha wa mĩaka ĩngĩ kana thutha wa mĩaka 16, na kũrĩa nĩ ahotete ũkĩhotanĩra na kĩrabu gĩa Chelsea, ahotete Premier League igĩrĩ, Europa League gĩkombe kĩmwe na FA arĩ gĩkombe kĩmwe. Agĩcoka Real Madrid ahote kana ikombe cia La Liga igĩrĩ, Champions League kĩmwe na Copa del Rey gĩkombe kĩmwe. Eden Hazard ũrĩa ũkiumĩte bũrũri-inĩ wa Belgium akĩrĩ kana aragĩkorirwo agĩcuria iratũ ciake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 32 arĩ mũndũ ũgwĩtwo Eden Hazard. Ũcio akĩrĩgwo mũtũrĩre wake kagi-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Eden Hazard. Ana mau no maria twikuharĩirie nĩ njũĩ menyerete tũgĩkorwo tũgĩkũrehera mbĩtĩka cia NSL, KPL, IPL, UEFA Champions League, Europa League na kĩ no kwa ihinda rĩrĩ cikĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo break na kĩndũ kĩrathakwo nĩ Nations qualifiers iria iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ kagi gakĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo break, nĩkĩo timu ya bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ Harambee Stars makĩrĩ kũrĩa mwena wa Turkey. Ũguo nĩ kuga atĩ athaki aingĩ mahutagia mbĩtĩka cia Kenya Premier League makĩrĩ bũrũri-inĩ wa Turkey. Wanaguo bũrũri kana naguo kĩndũ gĩgwĩtwo nakĩo kĩndũ gĩgwĩtwo EPL no makĩrĩ break magĩkorwo magĩthakĩra mabũrũri mao. Ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngarangano gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩ gũkorwo na ageni akwa arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthereria mbica mũno ũhoro wĩgiĩ AFCON ici kana ikundi ici cia AFCON. Ũririkane atĩ Tanzania nĩ magĩkorirwo magĩkĩrwo kana o nĩ magũkorwo magĩthaka AFCON. Na ũririkane atĩ Pamoja Bid ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkĩrwo arĩo timu ya bũrũri wa Uganda kana arĩo bũrũri wa Uganda, Tanzania na Kenya nĩ magĩkorwo magĩthaka na nĩ magĩkorwo makĩgĩa direct ticket. Ũguo mabũrũri mau matatũ arĩmo Uganda, Tanzania na Kenya makĩrĩ na direct ticket ya gũthaka mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria mabũrũri wa Kenya kuria maundu makire maingi ma gwikwo, maundu ni maingi ma kurorwo, maundu to kwaria, maundu to kuga uria tugeka twagirire gukorwo tukimambia riu. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria hanini no itanathia gũikĩria nĩ gũkwĩrĩte atĩ ngĩrĩ na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari arĩo ciringi ngiri na ĩngĩ ciringi 100,000 iria ũgũkorwo ũkĩamũkĩra we mwĩroreri na mũrata wakwa wa mĩtamĩta cia mathako. Na kĩndũ ũreka no kĩhũthũ, ũrathiĩ kũrĩa mwena wa M-Pesa, mwena wa lipa na M-Pesa, mwena wa paybill number arĩo 825454 825454, account name wandĩkĩrĩtwo Muthingi, Muthingi MUTHINGI, ukorwo wikira ciringi ciaku 50 na kindu gwika no kihuthu ugeka kindu gigwitwo send, ugetio pin yaku na uririkane pin yaku ikoragwo A3 yaku ugatuma na nie ndita wa wa Njaũ ngakorwo ngĩrora dashboard yakwa ngakorwo ngĩona hihi niwe na no nao utumite maita maingĩ o ũrĩa wakorwo ũgĩthaka nĩguo wĩna kamweke kanene ga gũkorwo ũkĩhotana mbeca ici arĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie tũnyambe njikirie hanini angĩcokereria tũcokererie na ageni aitũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona wa bũrũri tũhũmũke nĩ tũracokereria. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamaki. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba pamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda muno Lord, I lift your name on high. Mĩtino ya mwaki mathukuru-inĩ ma sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ yongererekaga oro mwaka, kũrĩa thukuru nyingĩ cirĩkagĩrĩrio kũhingwo gwa kahinda nĩguo thirikari ĩhote gũthondeka thukuru nĩguo arutwo macokererie mĩhang'o-inĩ yao ya mathomo o ta mũtugo. Ruka bana! Ruka! Mĩtino ya mwaki mathukuru-inĩ ti hĩndĩ ya njiana no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa athũrimi a gĩthomo maugĩte arutwo mekoraga gĩterenge-inĩ gĩa kũmundia mwaki, na kũringana na ndũmĩrĩri yao nĩ atĩ arutwo macinaga mathukuru nĩ ũndũ wa guoya wa igeranio cia kĩbũrũri, ũtongoria mũũru hamwe na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwaki watuthũka mathukuru-inĩ, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangagio oro hamwe na indo cia arutwo cia mahũthĩro na nyũmba ciao cia gũkoma nĩ ituĩkaga cia kwanangwo. Cheki, shuka chini. Ndĩrenda tũikie ndurumeni ngero iria mĩaki ya mathukuru yanarehe, oho twethe kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ, hathara oro hamwe na kũrũnga mĩtugo ya arutwo aya. Mwaki ũyũ wanarehe morũrũ maingĩ kuona ikuũ cia arutwo nĩ ciĩyumagĩria na njĩra nene, kũrĩa kuma mwaka-inĩ wa 1991 rĩrĩa arutwo a thukuru wa anake wa St Kizito mamundire mwaki nyũmba ya gũkoma ya airĩtu mwena wa Meru. Rĩu makĩria ma arutwo 130 nĩ makuĩte bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩra arutwo aingĩ gwĩkora na meciria maingĩ kũrĩa mabataraga mũtaarani nĩgetha kũmateithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũgĩa na meciria maingĩ. Mwaka-inĩ wa 1998 thutha wa mwaki gũtuthũka, arutwo 26 a thukuru wa airĩtu wa Bombolulu nĩ mateire mĩoyo yao. Mweri wa gatatũ tarĩki 25 mwaka-inĩ wa 2001 arutwo a thukuru wa thekondarĩ wa Kianguli mokĩririo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma, kũrĩa o mũndũ ageragia ũrĩa angĩhota nĩguo kũhonokia muoyo wake. Gũtuĩkaga mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 nĩwe werire mũrutwo ũngĩ wa thukuru macine amu nĩ marĩ na matũkũya, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio makĩmenereria arutwo ũgai wa irio na gwĩtio gwa school fees na makĩria gũkanjwo gwa kĩgeranio gĩa KCSE. Naguo mwaka-inĩ wa 2010 arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ wa anake wa Eldarasha nĩ mahurũkire. O mwaka-inĩ o ũcio arutwo erĩ a thukuru wa airĩtu wa Hasumbi nĩ mahurũkire mũtino-inĩ wa mwaki. Mwaka-inĩ wa 2015 arutwo erĩ a thukuru wa anake wa Step Joy nĩ mateire mĩoyo yao. Mwaka-inĩ oro ũcio wa 2015 thukuru wa airĩtu wa Moi nĩ wandĩkithirie ikuũ 9 cia arutwo thutha wa mũtuthũko wa mwaki. Mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩu thukuru wa Maranda kaunti-inĩ ya Siaya nĩwekorire ithabu-inĩ o ta rĩu indo cia mahũthĩro cia arutwo cigĩthũkangio nĩ mwaki mwaka-inĩ wa 2021 kũrĩa makĩria ma arutwo 178 matigirwo matarĩ indo cia kũhũthĩra. Tarĩki 1 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2023 arutwo ana kuma thukuru wa imwana wa Kijambe nĩmekorire haceke thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma gũcina thukuru wa Kijambe. Oro mwaka-inĩ ũcio thukuru nyingĩ nĩciekorire gĩterenge-inĩ ta kĩu hamwe na thukuru wa airĩtu wa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, thukuru wa imwana wa Vihiga, thukuru wa airĩtu wa Kamba, thukuru wa airĩtu wa Moi kaunti-inĩ ya Marsabit oro hamwe na Kabarak High School. Itho mothe meroreire thukuru wa imwana wa Kisumu kuria mwaka-inĩ wa 2021 nĩ gwatuthũkire mwaki kuria indo cia thukuru cia arutwo ciathũkangirio na njĩra nene hamwe na indo cia mahũthĩro ta nguo ona mabuku. Mwaka-inĩ wa 2022 mũtuthũko ũngĩ nĩ wonekire oro kũu kũrĩa nyũmba cia arutwo cia gũkoma hamwe na irathi ciathũkangirio na njĩra nene. Tarĩki 25 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ arutwo 3 a St Mary's Day ya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmaikirio ngono na mahĩtia ma gũcina cukuru gũkũ abithaa wa gĩthomo mwena ũcio akĩruta ndũmĩrĩri atĩ airĩtu acio nĩo marĩ ekũĩrwo anene. Naguo thukuru wa imwana wa Kisumu nĩwĩkorete oho rĩngĩ thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. That some of them has been wrong, that some of them have misunderstood us, and it's only by our action they will know that we mean business. Muthee Jomo Kenyatta aciarirwo mwaka-inĩ wa 1894 Icaweri kũrĩ aciari Mũigoi na Wambui. Ithe aarĩ cibũ gacagi kanini ka ũrĩmi mwena wa Gatũndũ, Kiambu. Kenyatta ahetwo rĩtwa Kamau nĩ aciari ake arĩa macokire gũkua arĩ o mũnini. Nĩacokire agĩthamĩra Mũthĩga gũikara na gukawe kũrĩa aingĩrire cukuru wa miceni wa Thogoto na agĩbatithio na gũtuo Johnston. Kenyatta nĩacokire akiuma Thogoto mwaka-inĩ wa 1922 kũrĩa ambĩrĩirie kũruta wĩra na kanjũ ya Nairobi. Mwaka-inĩ wa 1928 Kenyatta nĩatuĩkire mũnene wa kĩama kĩa Agĩkũyũ KCA na mwandĩki mũnene wa ngathĩti ya Mũiguithania. Nĩacokire agĩcagũrwo ta mũbarothi wa Ngeretha nĩ kĩama kĩa Agĩkũyũ na e kũu Ngeretha nĩathire na mbere na mathomo make na mwaka-inĩ wa 1938 akĩandĩka ibuku rĩake rĩa mbere rĩrĩa rĩaragĩrĩria Gĩkũyũ na rĩgĩtwo Facing Mount Kenya. Nĩacokire agĩcenjia rĩtwa rĩake kuma Johnston agĩĩtwo Jomo tondũ mũcabithia wake wa ibuku augire nĩrĩo rĩngĩgucĩrĩria mũno kũu mwena ũcio wa Ngeretha. Mwaka-inĩ wa 1986 Kenyatta nĩacokire Kenya na agĩtuĩka mũnene wa kĩama kĩa Kenya African Union nĩkĩo KAU. Hamwe na atongoria angĩ 97 nĩmanyitirwo mwaka-inĩ wa 1952 nĩ ihĩtia rĩa kũũraga cibũ wa Rũhũkũng'ũ na ũrũgamĩrĩri wake wa Mau Mau na agĩtuĩrwo mĩaka 7 njera. Kenyatta nĩ